Na rĩu akaiga e ngari-inĩ akĩinũka. Angwĩciria angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩatwĩroragĩra, rĩu no nginya angĩinũka. No nginya inũke. As we are here and we are still trying. Yes, kũikara maica marĩa mekuo. Tũtirĩ tũrathinĩkana, tondũ he hĩndĩ mũtũrĩre ũrĩkinya kata ũrĩethaga ihinda ta rĩu rĩa mũthuri ta ũyũ ahũra nyĩmbo ta icio, ũkoragia atĩ ningĩ mwanake ũcio arahũra inegene gĩthemba kĩu. Ũkarigagwo nĩ kĩĩ kĩu. Ĩni. Na nĩũĩ Nĩ mĩaka. Atĩrĩrĩ, karĩ mĩaka tu, tondũ ona matũ maku rĩ, nĩ makũrire njuĩrĩ ciũho ciumĩraga matũ-inĩ mũndũ athianga. Ndiũĩ kana nĩ ũcionaga. He njuĩrĩ icomokaga ũguo, nĩ ũramenya wĩra wa kĩrĩa kĩu. Ithe ti kũgirĩrĩria rũkũngũ. Rũkũngũ rwa kĩ? Kaĩ thaa ici rũkũngũ rũtarombũka, mũndũ ndangĩgĩciaragwo nacio. Ũkorĩa akĩgũcunga maũndũ marĩa moru. Atĩ nĩ gũcunga inegene. Waya gũcunga inegene. Na ngĩona athuri acio rĩ, mũtumia hana tararehe thĩna, nĩ kuma maumaga matietagĩrĩra mũthuri wĩna njuĩrĩ icio cia matũ, matietagĩrĩra. Na ũmenye atĩrĩ, ndũciaragwo nacio. Aca. Ta rĩu onawe no ũriumia. Nĩ harĩa harĩkinya atĩrĩrĩ, ndũrĩ, you cannot be able to contain inegene rĩa mĩthemba yothe. Hakinyaga na athuri ũcio ũkarora matithomaga kanitha iria cia kĩrĩa, iria cia mũndũ wa gũtaũra na ũyũ ũngĩ, iria speaker cikoragwo cianĩrĩire kũu ũguo. Matithomaga kanitha icio. Mendaga kũrĩa kwa na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru. Wakũgeithia Maria. Nĩ gũtuĩke mendaga icio. Kũruta na inegene. Tondũ atĩ mũndũ amwe na microphone no ngĩe nayo haha. Ayo magĩtaũranagĩra. Matiendaga icio. Nĩ tondũ nĩ ekũigua inegene. Tondũ ta nĩ ũrĩ ũrũra ũthiĩ makanitha-inĩ macio macio metagwo ma mũmbũro, ũthiĩ ũtonye, ũnjĩre kana nĩ ũgacemania na mũndũ ona ũmwe tu wĩna njuĩrĩ icio cia matũ. Matikoragwo kũu. Aca. Na nĩ wamenya ũndũ ũngĩ, itienjagwo. Ũgĩthiĩ kĩnyũthi-rĩ, ndũngĩthiĩ wĩra mũndũ ũcio na nguaga atĩrĩrĩ, Nyenja. Nyenja gũkũ matũ. Nguaga wenje wenjekire icio cia matũ-inĩ. Nĩ gĩtũmi kĩrĩa giragia cienjwo, tondũ wacienja nĩ hĩndĩ igũrũkaga biũ. Kuonana. Ũgĩa njuĩrĩ cira. Ikũraga nginya no ikĩndwo, rĩu itiendaga anyita njuĩrĩ icio. He ihinda ciĩkuma, ta rĩu ndarorire wa my sister, ndĩrona nĩ ciambĩtie ciake kuma. Rĩu inegene rĩu na hũyo. Nĩ akinyĩte mĩaka-inĩ ĩyo rĩu. Ĩni. Ĩrĩa atĩ rĩrĩa athiaga ona angĩikara nginya mũkawa-inĩ igue kwĩna TV ĩkwĩroragĩrwo news. Akauga horahoria inegene rĩrĩ. Inegene rĩu angĩũka handũ akore nĩ hĩndĩ mwambĩrĩria gũceta indo, ũkaigua kwĩ atĩ ngũragia atĩrĩ, nũkũnengera kũ indo ici? Ĩĩ, akaneana. Arenda gũthiĩ. Arenda gũthiĩ. Ĩĩ, atĩrĩrĩ, ngwendaga atĩrĩrĩ, ndũkĩnengere mbahaca, we nĩũranengerwo indo. Ĩĩ, nengera mbahaca. Akanengerwo. Agaikia tũindo twake hau. Agaikia akaneana. 10 rĩake. Akaneana. Ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ, inegene rĩrĩa matũ makwa mahotaga rĩ, ũrĩa nyina wa Wangũi. Akainũka. Akainũka. Ĩni. Tondũ njuĩrĩ icio rĩ, nĩcio ciamũkagĩra kĩndũ gĩtagwo decibel. No anyita. Na decibel ũcio ciakĩra 200. Ah, ndangĩenda. Ĩĩ, ndangĩenda ũhoro ũcio, ndangĩenda rũgano rũu rĩu ona na kũrĩa na ciana kũrĩra. Na nĩ ũkarora, by the way, athuri acio matiendaga mwana akĩra kwana ta kangĩrĩra, ũigua atĩ kiriai mwana ũcio, kwana ta kangĩrĩra, kiriai mwana ũcio. Acio me njuĩrĩ icio nake nĩ wamenya. Nĩo makoragwo makĩambĩrĩria gwĩtwo guka rĩu. Thikĩrĩria. Nake akĩhĩtũkĩra State House, aiguaga Uhuru akĩaria na Matiang'i akĩhĩtũkĩra hau. Me mũcemanio-inĩ wa cabinet. Ĩĩ, ũkaigua akwĩra atĩ tarũgamia ngari tondũ kahora, kwĩna ndeto irario kũrĩa. Tũthauti tũrĩa tũnini ratũigua kuma mbari. Yes. Anasikiaga kutoka mbali. Anasikiaga hii maneno bwana. Akipita kwako nje naigua kĩrĩa kĩrathiĩ kũrĩa ngoroba ya gatano. Na nĩkũigua kwĩra atĩrĩ, na kai acio ai, acio nao mothe maraire makĩguthũrana kũu. Meinegene ritarĩ rĩega. Ũkamũria kũ kũrĩa nyũmba namba 75. Kararĩ kũu. Ndarĩ gwakwa toro ndaiguaga. Na niĩ ngĩrĩ haha third floor na ndinaigua. Ũtakĩrĩ na njuĩrĩ icio, njuĩrĩ very important. Very important. Tũikarĩte haha nĩ ndĩrikaraga ngĩkũroraga. Cikĩambĩrĩria kuma. Ona Ũgakira. ndambĩrĩria kũnyihia volume ya nyamũ ici. Ĩni. Tũkirĩte ũguo ũkanjĩra, ũkaigua ata nĩ gwaku nyina angaria babu nĩ gwĩthamba arethamba. Nawe wĩ hau ũkamũria nĩkĩ ũrauga, no hĩndĩ oiga atĩa? Ũyũ nake mũthuri nake ũguo icio ndamũtigĩra hau, ũkamũria nĩkĩ ũrauga we, araria na ngoro tondũ nyamũ icio nĩ iraigua. Citagĩrĩria thauti. Citagĩrĩria thauti yothe ikamĩcokia. Rĩu tũtanakinya hau rĩ, Ĩĩ. ĩ tũtanakinya hau, Yes. tuorganize kaũndũ, Ĩĩ. twĩte nginya arata aitũ, Ĩĩ. macambiki maitũ ta Moro wa Manchester Yes. na Njoki wa Caimũ kuma kũrĩa Kĩmana, Ĩĩ. mũndũ ũgwĩtwo George Mwangi wa Rahisi Traders, Yes. twĩte andũ acio na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Wendani acio othe, tũmete na mũndũ ũgwĩtwo Kamoni wa Ngigĩ, Ĩĩ. ũrĩa wa kũrĩa Juja Farm na Kaigai, Yes. ndũkuona, Ĩĩ. na Gĩtaũ, ndũkuona andũ Ĩĩ. acio, Yes. mbarĩ ĩyo yothe tũmĩte, tukue saundi ya mwanake ũyũ. Ĩĩ. Wanyita? Tũthiĩ handũ gĩthaka kũndũ gĩthaka-inĩ. Ĩni. Twĩkĩre ka tent. Twĩkĩre hema. Ĩĩ, tũcoke tũkue riko. Na tũcoke tũgĩethe thigari igĩrĩ ciĩna mĩcinga. Tondũ gĩthaka kĩrĩa tũgathiĩ kĩna nyamũ. Ti ũndũ wa kĩndũ tũngĩiywo. Aca, gĩthaka no gĩkorwo na nyamũ. Wanyita? Twĩre mwanake rurumia rũnyamũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Tũrare tũkĩrĩa rwĩmbo. Anyita. Ĩĩ. Ũkiuma kũu wĩre nyina anga nĩ rwa mũico. Ĩĩ, nake akũragia akona style iria ũkũrutaga mwathiĩ. Nĩkĩo tũkũrũinagĩra gĩthaka-inĩ nĩ rwa mũico. Akauria nĩkĩ? Ndehutiria matũ ndĩraigua rũcuĩrĩ rũkiuma. Ĩĩ. Ĩĩ, ena rũmwe ndĩraigua rũgĩkũra. Yes. Ũkamenya from there henceforth. Ĩĩ. Wenda kũheo kanyamũ gaku rĩ, Ĩĩ. Handũ hatarĩ inegene rĩ, Ĩĩ. Atĩ nĩ mĩciĩ. Yes, ũgathiĩ gwaku nyũmba. Aiguaga mũndũ akwĩra atĩ niĩ mahũa reke ngwĩre. Ĩ, kaita akĩrĩo mũno. Kamũria ũrathiĩte kũ? Ũkamũria kwaranyuagĩra kwa ĩ gwakwa ũrĩrĩ. Ndĩ ndiendaga inegene. Ndiendaga inegene rĩkona gũkũ andũ-inĩ. Haya. Haya, sawa sawa, asante sana DJ, tumeshukuru. Mundu ugwitwo DJ J 254 Gatundo's fine, asante. Ni thinacara, ni ahitukie ndagika 31 ningĩtwo Mansaimo. Ni na ningĩtwo Kata, tũkĩhũmũka. Mathaa ũkĩmenyithio.